Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Hemo ngai akoretwo kiaria muno na niguo tukimaria riu na ndiruga bara no irathi na mbere gishiftaga na ndiruga muthenya wa ira fathi ni kuona atongoria manje gukua muno na tigo kwa megukua bako makirutana magogona na ndera unyitwega muno na matuthikiria wandike uri ndiraria ni kuona atongoria magikua muno niguo ndiatagithie muthenya wa ira ni tandu mekoje kurutana magogona tandu igogona ria mbere rina riria cienere mbere tu igogona na hindi ragomire kanitheni ngiuga turigane na uhoro wa masukuru, ngari cia sukuru kugwa, na ngiuga turigane na uhoro wa meki ngioraga ciana, tandu that was the first sacrifice. Igogona riria haragiririo kurutwo ni andu aria mararuta andu magogona ni tandu akugeria gwikenia tandu bare ria turarona ofarothi ti andu uguo turona. The battle is more spiritual than we can think. Eno ni bare ya kiroho na kwe magogona maingi muno makaruta makiabari nginya tiri wa Kenya na magogona macio mabarario ri gwatuika rutiri ni uthahite muno na koguo ni ndire expectaga kenderia ni ndire expectaga ati ona hujia mathie ni mekwarire tiri wambite guthaha keto batuge horo kan twabete tuge horo kanitha kanigo kukande gwakwa na ashana ndu twabete tuge na maundu macio he maundu maritu raisi mararia tiri-ini as we are speaking tandu the camera itikete tiri-ini faruthi ni rari against ne tangikirio no ithi generations unjiraga thakame yo itika yambagia gwitia ngi faruthi ndugire atirire haha ona no na thaisi ona ko president ro tu na akatwa muruta etuge ni wakinya 2027 na ni twa muruta ne twikira ungi na thakame no rari tiri-ini ndikiritio ona cio ndagikena kuriria tiriri ha ba shata kaba ndaugire hindi wege hafaruthi atirine ni gwenda tuhutio hanini muno Daudi karire gitigi otongori na ndaitete thakame uri waitete thakame ni Saulu na itete angi bioni andu mai na kirikaniro na thakame athie tiri ni githaha na tiri kenje gutahe kando na tiri ucio na ndiraririe muthenya wire ndigwa tiri gutiri kindu kino gusokera ha magogona mare matumaga tiri waje gutahe kando na magogona mare matumaga tiri waje kurega handu tondu ro nginya ni tiri na turona nginya mawira maitu mafekta gone tiri na ndirahuti nginya muthenya igurira meki hindi aririe kiugo tiriri mwana uri agia akimwita nuhu ukiguo ni ugatukura kuma kwiruo na morito maria monekaga mawire ni maitu ni tandu akirumigia tiri tandu thakame itika tiri-ini kuma hindi ya Kaini thakame affectaga tiri na yatinga kuria tiri-ini itagakirio na kinya thini wa Biblia mundu angioraga iru hari muikaraga faruthi no nginya kungethirwo muthejeri Ngai tandu itora riothe ni riathahaga ni mundu oragirwo hari muikaraga riathahaga itora riothe wethagwo muthejeri Ngai athia thenje nigetha athahure itora riu ni tandu ni riathahagio ni kindu kiria kiahanika so koguo na nikio Daudi karira gitiri na tu oraganire ri gitikiu koguo uri wikarire ri ni itete thakame gitini kiu
na koguo still thakame ndio aragia tiri-ini ukigana garugo meketa tu mariko mugete hindi athire kuhoya ngai akimwona thina tiwe thina ni uri ikarire gite giki atigirita thakame agithii governor gita thakame na ume uri ugaikarira hau thakame no ginya kadiri nayo. That's the thing, no ginya kadiri nayo. So from the hemor tofati gucuthiria tugicuthira maria mangi mondo maria major mondo maria mara umenye tugatirire muturire o physically o governor go ni spiritual. So tugia gucenjia spiritually physically tungangana na physical tutigetoria tando physical governor go ni spiritual kondo ginya turia tirire he maundu mahanikite thini wa thi ya kiroho maratuma physical guthuke no tugeri guthondeka guku no spiritual tithondekete. So already kana ni kurekirwo wega kana ni kwandamanirwo na ndikano ni gakiripu totangathite tukirugia mwaka thiomi gitaurwo ate no kagena destruction ingi muno mwaka uyu na tukiro tohoere tando destruction icio na gukiro toro nginya tohoe thayu thini wa mabũrũri maingi mathi to ni kuroneka thayu kiaga. That was a prophecy ya kurugia mwaka waririo ugosia leo ikiriga kirip kau muno. So kogo kwina maundu mengi muno ngai akoretwo akiari. So as we are speaking for uthi ndauga tiri urathahio ni thakame na ni itito thakame eko ne itu kana mundu uragwo akiendeka kaguti kwendekaga kana mahitia meka ati ngai ndamenyaga uguo covenant ya thakame ri itika tiri ni uguo no ginya kirio. So tufati gwiciria tiriri kwi andu thaa ici ni kugia maandamano na ni gwaku andu thakame ya itika tiri ni ri ni amakiria kiondu kiu. So kogo ni ngiamba kuri baruthi thaici gutira fatara kwamba gutwahunjia mathi magatwira maundu kuria State House marabatara thaici president ete ahunjia cio amere ni tuhitirie ni tandu ni kwandamanirwo na ukia guthikaniririo na uitika thakame tiri-ini na thakame tiri-ini ri no itume thutha ona dauma kogo ona ni ndaikarira haha ona mungienduta ri ona ukinya 2027 ingiuma ri thakame no ikaria tumenye atiri igukiria atia tumbe tuhorerie mĩario irari kuma tiri-ini tandu already ni kurario mĩario na mĩario no ihore nginya economy itu muno mĩario no ajiwe in fact ndio muthenya iratiriri thaici bara ni shiftete to ciana riu ni atongoria mekwanjia kuragana and watch ndi ndi kuma muthenya wa ira ukora atongoria na manjia gukua oguo no igwe mutongoria na ndauga no igwe mutongoria maita maingi ni aikara oguo akoma kana gukira kana kindu fulani oguo ni akua oguo atongoria niki tandu riu ni mekwanjia kurutana magongona na still no kuhota ku empower kigongona kiria kiharia ni kuhota ku empower to tuga thakame ngitwo ri na kwina kigongona kiru ri kigongona kiria ni ki empower go ni thakame ya itu na ndego ni tandu oguo ri ni gukwanjia kuigwika mirimu era uma county fulani ko hena kimurimu very soon ko uma county fulani andi gwati kwina murimu ni andikio baruthi ndio kana tahe murimu andika kwa murimu ututhugete I don't know to dire dikire online mo ndio kule Mombasa na ndio ni ndira goira after kwaria ndira gwana kwa murimu na ndirathikiririe kana kwina maundu macio marathi na mbere na ni kuroneka gwituthuka kundu gutiganite maundu very strange mirimu very strange na kira tuma gutumeka gututhuke mirimu no very strange gututhuka ri nigetha andu mahote komenya ati uri ungimateithia ni ngai nigetha mamenya madini na magongona maria mabararikio maria marathi na mbere guthamaka. So no ginya tukirie kigongona kiu no ginya turega na mirimu iri roneka iguka no ginya turega na ikuici ronekana cia tongoria kwenye kuitu cia tongoria andu mana korwo itiini andu meitiini ro kuigua magikua mysterious kwa mundu ni akua oguo ni akoma na muno ndauga ni mekwata kwa muno togo koma magakua kana mitino ni mekwata kuigua ni thina no hoto kuigua makero ni cancer ya mumero na ndiratarie muno na ndauga between now na next year cancer ya mumero ni kugia andu muno na no ginya tukaje kigongona kiu ni tandu ataki urageria gwikati. So oguo niguo kuhana bururi-ini baruthi na rira tiriega koguo magongona maria mekuo ni mau marathiite na mbere koguo mundu wothe uhingukaga maitho ndakona thi ya kiroho na akamenya uria kuhana nekota kumenya ati turahurana na magongona mabararitio guku na nikio thaici andu maratukanirwo na nikio tugire thaici ti thaa cia gukira ni thaa cia kwaria ma na nikio bro njugire ndigukira ndogo ona kodire mwari ni ngwandika haria njarie ni tandu tutikwenda kuhuthira statement ati ya tarune taruto president yuga nayo kanitha Fred ni ndina problem na kanitha no ndina issue na imwe nego solve problem ni ugejuria ndege solve problem ino ni opinion yakwa na tutigimana ni opinion ndege solve problem na nikwenda tu haha mundu othe athikiririe aria me Zoom class nenya ndekire noti hau na daikia ndogo thini wa Biblia kwina andu eri umwe etagwo Adonijah no gwetagwo Joab hindi ya gwathukire Adonijah hindi ya ndagutunya Solomon giti
Mandiko mugete aigwa Solomon nĩaitĩrĩirio maguta na nĩaikarĩra gĩtĩ orire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai agĩthiĩ nginya hĩa-inĩ cia kĩgongona na agĩthiĩ kũnyita nginya hĩa cia kĩgongona nĩ ta ũrĩa kũhana na nyita hĩa cia kĩgongona rĩ akĩanjia gũ seek for mercy akĩ understand ũrĩa gĩtĩ gĩkĩ nĩkĩotwo nĩ Solomon na akĩrecognize authority akiuga arenda tha akiuga igĩrwo tha ndauga marĩ andũ erĩ hena Adonija Adonija rĩ enda gũtuĩka arĩ na ambition premature nendaga oe gĩtĩ gĩtarĩ gĩake na koguo ũrĩa mwene gĩtĩ kĩu rĩ agĩũka na gĩtĩrio maguta agĩbutĩra tondũ bũrũri-inĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe nginya mathaa maya mũndũ wothe wĩikarĩire harĩa hatarĩ gake no egũkĩrĩria mũndũ wothe wĩikarĩire harĩa hatarĩ gake kana nĩ mawĩra-inĩ kana nĩ ũtongoria-inĩ kana nĩ ũciaca-inĩ kana nĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ aiko wĩikarĩire harĩa hatarĩ haku ndũngĩthiĩ handũ hanene no nginya tondũ tũkinyĩte season ya Ngai kũ reposition ya andũ maneo harĩa hagĩrĩire so Adonija maya nĩahĩtia rĩ orĩire kĩgongona-inĩ agĩthiĩ akĩnyita hĩa cia kĩgongona na akĩhoya tha aiguirwo tha na Solomon ndamũragire arutirwo hĩa-inĩ cia kĩgongona na akĩhonoka tondũ kĩrĩa kĩmũhonokirie ti kũnyita tu hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ nĩahoire aiguirwo tha na akĩiguirwo tha Joabu nake rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gwathũkwo nake rĩ nake athire akĩnyita hĩa cia kĩgongona o ta ũrĩa Adonija ekire no anyita hĩa cia kĩgongona atũmanĩrwo Benaia atũmwo rĩ augire njũragĩrai haha agĩciria tondũ nĩanyitĩte hĩa cia kĩgongona atĩ nĩekũhonoka oragirwo hau hĩa-inĩ cia kĩgongona kanitha-inĩ oragirwo kanitha-inĩ anyitĩte hĩa cia kĩgongona ndateithirio nĩ hĩa ti hĩa iteithagia mũndũ ti hĩa tondũ hau hĩa-inĩ cia kĩgongona rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 17 maandĩko mugĩte hĩa-inĩ cia kĩgongona rĩ niho handĩkĩtwo mehia ma andũ nĩguo maandĩko mugĩte mehia mandĩkĩtwo praise igĩrĩ ngoro-inĩ ya mũndũ na hĩa-inĩ cia kĩgongona koguo anyita hĩa cia kĩgongona anyita harĩa mehia mandĩkĩtwo koguo nĩkĩ kĩhumbagĩra mehia nĩ thakame koguo no nginya hĩa icio rĩ ũngĩkorwo hena thakame tondũ kĩrĩa kĩhonokagia andũ ti hĩa cia kĩgongona kĩrĩa kĩhonokagia andũ barũthi ti gũthiĩ kanitha nĩguo ndanĩria haha kĩrĩa kĩhonokagia andũ ti gũthiĩ kanitha kĩrĩa kĩhonokagia andũ kũruta mũhothi kĩrĩa kĩhonokagia andũ ti gũteithia ciana kĩrĩa kĩhonokagia andũ ti gũteithia kũmakĩra nyũmba acha ndũgĩhonoka nĩ gwakĩra andũ nyũmba nũgũthiĩ icua wakĩire mũndũ nyũmba bũrũthi ona tukũgũre mũndũ ngari aca macio nĩ mawĩko ĩyo nĩ religion macio mokaga angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte Kristo koguo thakame nĩ yatũma mũndũ oherwo koguo tofauti ya Adonija rĩ nĩ ahoire iguĩrwo tha harĩ hĩa cia kĩgongona nĩkĩo toragirwo hau no Joabu eciria atĩrĩrĩ tondũ nĩanyita hĩa cia kĩgongona rĩ nĩ iguĩrwo tha no he mehia taherete Joabu rĩ nĩ oragĩte Abunari na Abunari nĩ oheirwo mehia nĩ Daudi no we akĩmũtheca rũhiũ rwa nda na agĩkua na ndahĩrire wĩhia ũcio koguo nĩ aitĩte thakame koguo rĩ ti kũnyita hĩa no nyite hĩa na he thakame raria no gũkua he thakame yaragia Joabu aitĩte oragire Abunari agĩcoka akĩroga Amasa aheirwo gĩtĩ gĩake ona nĩ aheo gĩtĩ gĩake na nĩ atũmwo rĩ agĩthiĩ akĩmũraga na akĩmũikia mũgũnda akĩmũhitha mũgũnda na andũ matiamenyire aikirio mũgũnda amũragire barabara akĩmoya barabara haya mũragira akĩmũikia mũgũnda ũyũ ũngĩ amũragire kĩhingo-inĩ koguo rĩndĩ Joabu rĩ na aitĩtie thakame na yaragia tĩri-inĩ no agĩciria ndorera kĩgongona-inĩ rĩ na ndiherete rĩ na ndioheirwo rĩ na ndicenjetie rĩ na tĩrĩ hoanje rĩ anja ndĩrĩ kĩgongona-inĩ Farothi ti ũrĩa wĩkaga na nja is a position of your heart bũrũri ũngĩtũrwo kũinaga nyĩmbo kũhũthĩra tondũ we wĩ haha twĩna wĩra tũtũre twĩkaga show haha nawe na ngoro yaku nĩ njũru no tũkũnyita hĩa cia kĩgongona wanyita hĩa no ngoro yaku ti ya kũhera ndĩherete koguo Joabu abatiĩ amenye atĩrĩ he thakame ndaitire koguo nĩ kũnyita hĩa no hinga ĩni Adonija rĩ hĩa iria anyitire rĩ we ndekĩte maũndũ macio we nĩ gĩtĩo ndakuona na kĩoyo mwene rĩ we akĩnyiha koguo anyitire hĩa cia kĩgongona na akĩnyiha akĩhonoka no nyite hĩa cia kĩgongona wĩtĩkĩre ũcenjie no nyite hĩa cia kĩgongona wage kwĩtĩkĩra Farothi tondũ gĩkongo rĩaku ndĩcenjetie ndaici tũrabatara gũteithia andũ nĩgetha ngoro icenjie bũrũri ĩkorwo ngoro ya mũndũ ndĩcenjetie bũrũri ĩkorwo niĩ ngoro yakwa ndĩcenjetie haha ona njũke hunjie haha nĩ hĩa cia kĩgongona ndĩranyita na no ngue nyitĩte hĩa cia kĩgongona so Farothi ndaici kĩrĩa gĩa bata
tikomya kandi tu kanitha ka tutigwoka ore state house asa ko niko nyita hea ciake gogona ko niko nyita hea ciake gogona na no nyita hea ciake gogona uhonoke kana kuhonoka tando he andu ere manyita umwe honoka ugega katia kuhonoka niki gia tumoyo honoke ni tando we ni aita ciake gogona ri na mia tiki gogona kiu no rukuma haure ni thaija go plead tando kiogona ki expose kama hia no ginya thakame ni eftagia mehia macio ko oye augire jigwera ithari agetia kwigwira tha faruthi dikana faruthi ni tigo ndirathoma dikana guthomera tu hau faruthi unoko tiho dikana no menya maundu ma maitu makomia maroho no wega uria roho araria na kanitha tukaiguaga uria roho araria na kanitha ni tandu dirikiti kuri maundu ma marathi na mbere no wega twiki ati no nyite haha faruthi tuthome thamaku wa mbere imwe athamaki wa mbere imwe muharu wa 49 na muharu wa 53 and 53 yes hede wageni othe Adonija makimaka magiukira yes magithiira o mundu na njira yake hede ni Solomon ne ikariria giti ne iterio maguta na tando ni aguthiite na akoya giti ri riu ni igwa mwene giti ni oka aria mo mwena wake mamurira Adonija cokire ikatia thina mbere tuone no riri Adonija ni undu wa gwitigira Solomon agithia kinyitirira hia ciake gogona sokera diganyita sokera hauringi ate no riri Adonija ni undu wa gwitigira Solomon tando ni atigira Solomon riu agikatia agithia kinyitirira hia ciake gogona ko orire ko kanitha-ini athire kanitha-ini akinyitira hia ciake gogona tando etigira u Solomon arafu agikatia hede Solomon akimenyithio atiriri Adonija ni aretigira muthamaki Solomon na ni anyitire hia ciake gogona aroiga atiriri muthamaki Solomon ni ehite hari nie umuthi anjire ati ndekuraga ndungata yake na ruhiu rwa njora riuga ni ehite ni badikuma ni ehite ma ni ehite ndekujuraga ko in short gwa ati ni jigurotha ni manage hete jigurotha tando faruthi no gehetia atia wetie da cia ngai tamakano kohero tabagano ko hero ona ko he mundu athikiria haha urona wehirie totangiohero tamakano etie cia ngai na icenjia mutorero waku ona ko tira makania kiundu kiria wekire ni gwikite kiundu kiuru no ruga te ndikuma haha ni njirwo riu ati ni nguiguirwo tha koguo atiriri haha kire kenge nduta ni kwirotha ni cio kaiguru riakwa koguo kiria cikaga niki ni tha thoma hau tuone 51 hede Solomon akimenyithio atiriri Adonija ni Solomon agicokia atiriri angiona ati ni mundu agiriire gutire rucuiri rwake rwa mutwe rukagwa thi no angioneka na uru no agakua thina mbere tuigue niki muthamaki Solomon agituma andu riu nao makimuikurukia makimuruta hinde cia kiogona Adonija akinamirira hari muthamaki Solomon ni atia muthamaki ni anyiha koguo togwetia tha nginya kunyiha ni etikira ni kohitetie ni anyiha athinamira mbere yao koguo ni atia uthamaki uria ngai amurite alafu nake Solomon akimwira atiriri inuka gwaku mucii koguo ni atire kahine ciake gogona ni tando wake ahoya tha na nyiha na ngoro yake yacenjia faruthi tuthome thini wa thamaki o hau thini wa thamaki wa keri thini wa thamaki wa mbere igiri First Kings o hau mbere chapter number 2 now First Kings chapter number 2 verse 28 tuone Joabu nake rire horo cio wakinyiire Joabu uria waciriire gwika uru mari na Adonija ona gutuika ndanyitanire na Absalom akiurira hema-ini ya Jehova na kinyitirira hia ciake gogona ko ere ni manyita hia ciake gogona ko faruthi no kona ndore haha mathie kanitha mari eri no umweiguirwo tha no rege kwiguirwo tha arafu muthamaki Solomon akirwo ati Joabu orire hema-ini ya Jehova na ari hakuhi na kigogona hideo Solomon agiatha Benaia muru wa Jehoiada atiriri thio murage erwo atia dio murage atuma na athioragwo neha kanitha-ini
he ne cia kigongona haria mbere baruthi kigongona-ini he anyitete uguo na atuma no oragwo he ne cia kigongona-ini koguo no korwo kigongona no kuire kigongona-ini baruthi no thie kanitha no kuire kanitha-ini ta no korwo ni na anja nducenje ta ketone niki getuma tuina mbere tone thina niki tutigiretwo tugoro thina niki hau ni ndu cio Benaia akiingira hema iyo ya Jehova akira Joabu atiriri ko athie kinya hema-ini ya Jehova agithie kira Joabu atiriri akimwira atia muthamaki oiga atiriri uma na nja uma arigatithio ku ko ngigatithio heini ko ngigatithio kanitha-ini arafu no Joabu agicokia atiriri aca gukwira haha aruga atia gukwira haha ni amathatha cia Ngai isina aruga atia nie gukwira haha so no we twira gikuo newe that's it so koguo nduri hindi gikunyita hia cia kigongona tondu ni tofauti na uria ungi uria acoki indi uria kiugire te ni ndikuma njirai mutiko njuraga nginya muthamaki ehite koguo weri ahoya ki atore muoyo no yo aruga atia ngue neha he ne cia kigongona futhi no gando mamenya atiriri niki kere he ne cia kigongona njira maiko no mugwe tugucoka hau ikira kanyama hau ni tugucoka njira maiko na mugwe muhari wemwe Jeremia 17 muhari wemwe niki kere he ne cia kigongona atiriri mehia ma Juda makuritwo na karamu ga kigera makururitwo magakururwo na muthia muge wa kahiga ka nyaigi ihengera-ini cia ngoro ciao ona magakururwo hia-ini cia igongona ciao botige koguo mehia wehia ri makandikagwo ku hia-ini cia kigongona hagoda botige Joabu ni ahitie ni oragite u Abunari agita thakame na koraga Amasa agita thakame na gacoka kanyitanira u na Adonija so mehia macio mandikitwo ku hia-ini cia kigongona na ni hanyitete koguo anyitete hia cia kigongona nyitete ki mehia make koguo na nikio hingo ciothe muthinjiri arutaga thinjori no nginya ngioire thakame aitiririe hia-ini cia kigongona thina maundu ma Lawi 16 aitagirie hia cia kigongona nigetha thakame ehumbire mehia mao ni wetagwo atonement atonement is to cover nigetha thakame yo ehumbire mehia mao mahumbirwo ri Ngai ndamarikanaga ringi na nikio mariko mutego kena ni uria mo mehia make mahumbiritwo ta Ngai ndangimona ringi mahumbagirwo ni thakame no ru hari anyita hia cia kigongona na ru ri handu hoe ahere nigetha oherwo weruga reke ngwire haha hia-ini cia kigongona so no nyite hia cia kigongona no thie kanitha-ini baruthi no uria uraria ni kuramata muno tondu no warie kiundu we hia-ini ukuire hau ni uria waria tondu waria kindu kuonekana ngoro ndicenjetie so koguo auga riu tucoke na haria riu tucoke haria imathamaki wa mbere imathamaki wa mbere igiri ngwici ukinye 39 yes aya no Joabu agicokia atiriri aca ngukwira haha Benaia agicokeria muthamaki auga atia ku aria kiugo gia gutura muo ni ahoye gwirwo tha jamba ni ona ni kunyiha ndenyihite ni ahera tiga ni tukuona ni kigi utumoragwo ta babu ni gutanari arafu no Joabu agicokia atiriri aca ngukwira haha Benaia agicokeria muthamaki uhoro akiuga atia akimwira atiriri Joabu anjira unanona Joabu uge gukwira hia-ini cia kigongona so ni uru muno baruthi guthia kanitha ni gukwira kanitha-ini ni gukwira ku ndugihaura Ngai ukuragirwo hau ati ni ngukwira guku ni mieri iriku raria kigongona-ini ni kuri language ya kigongona ni utio language ya kigongona language ya kigongona ni tha na nikio hau horagagwo kindu kioragagwo nigetha gikuithe nyene ritu nikio Kristo akwire thenya-ini ritu nikio ngondi oragagwo thenya-ini ritu ti we okue kigongona nene ngondi akorogamagira koguo wewe tu ngondi rukue na ndirabatara gukua guti mundu rabatara barothi gikuo giaku nigetha ukue we thakame aku ndingitohonokia actually ni njoru muno thakame yaku ingiiteka ikwenja kwaria kurihirio thakame uthi yaitwo na njira itagirire kana ya mwana kana ya muthuri kana mutumia kuuraga kana mwana thakame wanjagie kwaria kurihirio yanjagie kwaria kurihirio so as long as ni aria utangenyiha na witie tha ikwanjia kwaria kurihirio haya koguo ri handu ahoe tha handu anyihe auga ngukwira haha
Adonija ndaugire uguo augire ni reke njiguirwo tha ni reke njerirwo tu ni muthamaki ati ndekũnjũraga no uyu tiguga no the mehine cia kigogona ko borothi tiguthi kanitha ona tikuruta kanitha-ini ona tiguthi hare mbere kuhunjia ona tigutongoria praise and worship ona tigwaka kanitha tathoma hau ni ngikendekete hau tathoma Hĩndĩ mũthamaki agĩatha Benaia. Hĩndĩ mũthamaki agĩatha Benaia akĩmwĩra atĩa? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ĩka ũguo oiga. Nona ũguo uga? Nona ũguo uga? Ĩka guo. Ĩkwarĩti atũre muoyo. No ũguo kũngĩekirwo. Ĩko nĩ ahoete aiguĩrwo tha. No ũguo kũngĩekirwo. Ũrĩa ekirwo rĩ nĩ ũrĩa ugire. Koguo wathiĩ kĩgongona-inĩ rĩ nĩ kũmataga wĩ kĩgongona-inĩ rĩ wauga atĩa? Mĩario yaku nĩ ũronania ũcenjeku. Aiko ndĩ mũhunjia, aiko ndĩ mũnithia, aiko ndĩ mũtongoria nĩ roneka ũcenjeku tondũ kĩrĩa Ngai aroraga nĩ ngoro ti kĩrĩa ũraria. Tathoma hau Ĩka ũguo iga. Ĩka ũguo uga. Mũrage no mũthike. Eni eko githĩ ndĩ ũragĩra hau kĩgongona-inĩ thiĩ kuo mũragĩre hau na ũthike na bũrũri ũthiĩ na mbere na hĩ-inĩ cia kĩgongona mũragĩre hau na mũthike. Na Joabu uyu hindi ari mwega. Joabu ndio ukakuruta na roho wa Joabu hindi ari mwega. Joabu ndio makao mariega masoka magacenjia baadaye. Joabu ndio mendaga uria mararia no ngunye kuhingio guo ungia kuhingio uria mararia ni uguo. In fact ungia karani na Joabu afaga okuraga. Katari gwekiria Masa katari gwekiria Abunari ati tacokera statement iyo ungia karanirie nake na kuhane ta kuoya gĩtĩ gĩake no ũkũraga akĩrĩ gwekiria Masa nĩ gwekiria Masa amũragĩte tondũ nĩwe waheo atũmwo na no ũgũbatie gũthiĩ atũmwo Masa na atũmwo nĩ Daudi athiĩ ati andũ macokanĩrĩrie nĩgetha mahorane mbara na Sheba no tiwe watũmwo oragiria Masa barabara gicoka ucokia ndũmĩrĩri. Abunari rĩ amũragire tondũ Abunari rĩ nĩ oragire brother Joabu etagwo Asaheli akĩmũraga tondũ amũiguĩre tha na kĩkiuga nĩ gwĩkire tondũ Joabu ndaiguagĩra mũndũ tha no mũhĩtĩirie nake no nginya kĩore mũndũ wothe ũtohanagira to nĩ kĩrwo ũndũ nĩ Joabu. Bũrũri korwo mũthĩ ndũngĩhota kũnjohera ngũhĩtĩirie wĩ Joabu. Joabu matinda kwanira Abunari ni oherwo ni Daudi na fatie menye amukire ngoro ya muthamaki oge muthamaki ni amuhera na no hetirio kungera ona ni ndamuhera no aririkanaga ni oragire my brother oragite my brother ndinge muhera akimuraga ko ni kwĩrĩhĩria ai na roho wa kwĩrĩhĩria toko bũrũri tũraria andũ me haha mekwenda nginya kwĩrĩhĩria hwainĩ thakame yaitĩka tĩri-inĩ koguo thĩ nĩ itĩkĩte tĩri kwĩna thakame itĩkĩte tĩri-inĩ ĩraria atĩa Joabu ti mwega nĩ ahera haya tarĩki hau twambe tuone we ĩka ũguo iga mũrage no mũthike nĩgetha niĩ na nyũmba ya baba tũthirwo nĩ ihĩtia rĩa thakame ĩrĩa yaitirwo tũhũ nĩ Joabu kũu akwa nĩkĩ nĩ thakame ĩrĩtire tũhũ kũu barathi ũngĩita thakame na ũkae kanitha-inĩ ĩyo thakame no ĩgakũma thutha tarĩki hau Jehova nĩ egũtũma acokererwo nĩ thakame ĩrĩa aitire. Jehova egũtũma acokererwo nĩ thakame ĩrĩa aitire tondũ nĩ atharĩkĩire andũ erĩ na akĩmoraga na rũhiũ rwa njora Baba Daudi atoya akĩmoraga marĩ erĩ Abineri mũrũ wa Neri ũrĩa warĩ mũnene wa mbũtũ cia ita cia Isiraeli na Amasa mũrũ wa Jetheri ũrĩa warĩ mũnene wa mbũtũ cia ita cia Juda nao marĩ andũ ega na arũngĩrĩru kũmũkĩra. That's the point. Kũu oragire andũ marĩ ega
na rongereru kumukira koguo ri agithie heine cia kigongona ri ni ariganirwo he thakame itire ni abatia here thakame yo kiamberiria Furudi daist furu kia turafatara niko kumenya gwi thakame itikete tirini niko bakudina thakame yo tigana ina mundu mama ngimothe batigiteithia ona hanini na thakame yo kuri iri nginya economy ini ikuri economy turi nganganaga guteithia economy no tondu thakame yo niraria tirini ndigiteithia thakame yo raria tigugo hinya uria we tirini tondu ni affectagwo Ngai ni hende itire thakame ri Ngai amwirire tiriri tiri ni ugukuma hinya waguo so tiri no tume hinya twita Kenya ntandu wa thakame kungigia na andu maitu thakame kana jenzi maita thakame kana ke maita thakame thais tufati gwicira tiriri tau ni gwitirwo thakame ri tugwika atia that's the question tira mundu mamagi no ni kana frothi no tu naguo ni ahujia tu nao thina atogori tu nao thina na tu tuka thina tondu kire turacofu nikio gitari thina turacofu haria thina utari no haria thina uri tutira uti mundu uragati tura assume maundu mo tagwe kwega na tikwega turashiumu tagutari ndo hanekete na kwe ndo hanekete turashiumu tagutari thakame eitekete na neitekete iyo ni tofati gucuthiria daisi tofati gwicira tiriri thakame ori iraria tiri-ini ri ni atia kungicenjio thakame yo ni atia tiri ucio ngiaririo nigetha kigongona kiu kiraria tiri-ini ri nigetha maroho ma witchcraft no maratawara ri ni wega twari kigwo baruthi ni twa kigongona twenda gwakari kuma hau ni tuke mundu so gugu ahujia da isote gwicira tiriri kwina tiri uthahite tureka atia orera da kamera thina mbere gwitika era thina mbere gwitika nugo mundu mathie na mbere guthuka Joabu ni orire kigongona-ini nari heini cia kigongona no Abunari amuragire hau ni tandu thakame itite na ndaherete ni nduga no muthi maitite thakame ciana ciao makoraga ciana ciao ni nduga no muthi baruthi mathiete makaya indo ciene no menya ginya ko iyo ko affecta gateri Mandiko mugitethio ni Fura Zakaria chapter number 5 ni kuri kirumi giceraga kuri andu aria othe maiyaga na aria mahenanagia kiuroga nyumba-ini ciao guo tathoma Zakaria 5 we Faruthi ndinoka kumakia andu tondu nie ndigubagite kwaria Faruthi ndiraria uhoro ni morathi marahinga na maya ni part ya morathi maria marahinga Zakaria 5 o hau kwanjĩrĩria hau ĩmwe Mandĩko maruga atia ningĩ ngĩcoka ngĩtira maitho na rĩrĩ hau mbere yakwa ngĩona ibuku rĩa gĩkũnjo rĩombũkaga rĩera-inĩ nake akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu ũrona na niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩrĩ ibuku rĩa gĩkũnjo rĩekaga atĩa rĩombũkaga rĩera-inĩ koguo ibuku rĩa gĩkũnjo rĩombũkaga rĩera-inĩ nĩ kũmbũka rĩombũkaga rĩera-inĩ rĩkĩũmbũka akĩũrio nĩkĩ ũrona nake akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrona na niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩrĩ ndĩrona ibuku rĩa gĩkũnjo rĩrombũka rĩera-inĩ rĩrĩ na ũraihu wa mĩkono 20 na wariĩ wa mĩkono 10 nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩrĩa gĩgũtambũrũka bũrũri wothe nĩ gũkorwo kũringana na ũrĩa mwena ũmwe warĩo wandĩkĩtwo ibuku rĩrĩa wandĩkĩtwo atĩa mũici wothe no nginya agathamio naguo mwena ũcio ũngĩ warĩo ũkandĩkwo atĩrĩrĩ ũrĩa wothe wĩhĩtaga na maheni nĩ agathamio we haya ĩyo nĩ basi yake ya gatatu thoma ya kana Jehova mwana hinya wothe kuga atĩrĩrĩ nĩngatũma kĩrumi kĩu nakĩo nĩ gĩgatonya nyũmba ya mũici nayo kĩrumi kĩu gatonya nyũmba ya mũici na nyũmba ya ũrĩa wĩhĩtaga na maheni akĩgwetaga rĩtwa rĩakwa gĩgaikara nyũmba yake na kĩmĩanange yothe kĩanange mbaũ ciayo na mahiga mayo Faruthi ona ni nguga ũguo nĩ ndĩrona gĩkũnjo kĩrorwa rĩera-inĩ kĩrenda kwananga nyũmba cia andũ koguo tũbatiĩ kwamba kũndĩrĩ na gĩkũnjo kĩu gĩkuĩte kĩ
gikuite mundu uraiya na mundu ureka atia so andu aria nginya mathia magafunja no gande marerio nao aria mathia magifunja duka ciene ni kuri na gikunjo kirorura kiretha nyumba yaku na no gikuingira na kuhe kindu kino woire cokia tando he gikunjo kirira-ini kirathiuruka na gikuingira nyumba yaku giguthukangia mbao na githukangia na mahiga gutira makanikana wakite na mahiga aikono wingirire nduka-ini ene ukiandamano ukiia he gikunjo kirorura gikuingira nyumba-ini yaku aikono athire ukiia gasi ene aikono athire supermarket ukiia TV ene na ni weroragira he gikunjo kiroka gitingehitia nyumba yaku gitingehitia nyumba yaku nikirona ni ndirona gikunjo baruthi nginya thino bururi yu ndirona tu gikunjo so na nikio ungikondo ngiya kana henani na maheni he gikunjo kiroraga so utangiamba kudina gikunjo kino kiringira gwaku so nikirona nginya Joabu ri to ndana ndiri na gikunjo kire kende kito nitete na kameri nikio kiingira gwake nikioragwo so he maundu tungika ta sofete ukore he gikunjo ni kiingirire na nona kiingira gikunjo kiroka gathukia ki bao na mahiga bao na mahiga ukarigwo ti giathukia atia nyumba igathira ni tando he undu weka no ndo cio nduneka ati koguo mundu wothe henanagia mundu wothe wiyaga he gikunjo kimwe magathutha so ona gukiandamano ndokageria kuiya tuthome ibuku ria Hosea Hosea we Hosea muhari wemwe Hosea muhari wemwe bali turari horo wa kiria ni urathi urahinga Hosea muhari wemwe yes iguai uhoro wa Jehova iguai tamera rege tokera rege hau maigu uhoro wa Jehova iguai uhoro wa Jehova mathomera rege gatatu baruthi nigetha maigu uhoro wa Jehova iguai uhoro wa Jehova iguai uhoro wa Jehova inywe andu a Isiraeli inywe andu aya Kenya tondu Jehova ni ekumuthitanga ni ekumuthitanga dina gai ate inywe muturaga thiini wa bururi uyu ni undu ri gutire na wihokeku kana wendo na gutire na wendo kana kumenya Ngai thiini wa bururi uyu na gutire na kumenya Ngai thiini wa bururi uyu koguo aruga ne kumuthitikira maundu maigana matatu number 1 no truth kwa no mercy gutire na tha na no knowledge of God ni maundu marathitagirwo ta thoma hau igwa hau kianda ni ho horo ri kiria kuri no kurumana kiria riu gikuo guku Kenya kiria gikuo Kenya kurumana MP anyita maiki ona mundu angitwa ritwa riake Ngai aretwa ria kurumwo gukinyeru andu othe ni kurumana guku Facebook ni huyo mandu kumwata ritwa riake nuri munyararire kigwa getamanio hiyo ndi ginya ndoge manarie ginya kwa kate ati na gujigitege ndakogwetha haha studio neto matireheire kigwa ati ginya ati ginya mundu angani maita maigana tire mwe ireke ginya karigo te singira na atia tariwo na ne ayeriri muregani na uria wihori itakigwa makiribana kana anini yao makiribana ne aciara maritwa mao yes umwetha wa Munyoro uria ugetwo Kasongo ndukimwita ritwa riake bende mathiranaga ritwa riake ule mjamaa yule Kasongo yule wa Munyoro yule wa nini ati kiria kuri no kurumana kiria gikuo tha ici nginya thini bũrũri wa Kenya no kurumana kiria gĩtho kĩritũwe mambe merwo atiriri gutire na truth gutire na kuiguanira tha na gutire knowledge ya Ngai kiria gikuo muharu igire niki kiria kiri tha ici no kurumana number 1 tima tiguo kuri kiria gikuo na bo ne kurumana thoma tiwe wandikite barothi na kuhenania ni kurumana na kuhenania namba igire kwa jokururire kururira ciere iratwarana hamwe ona anyita mic no nginya icio ciere ici no nginya stitikanaga wahenania urumane warumana wahenanie ile urume ore rahenanĩtie coka henanie ringi ate kurumana na kuhenania uri wanyita mic
ambe arume uri urahenanitie acoke nake ahenanie arumane acoke ru ahenanie oko ti ugo ambe ahenanie acoke ru nigetha muthite maheni make acoke nake arumane ane matondo igwaga we kasongo wewe wa munyara wewe acoke nake akahenania wewe mwizi wewe Asa wakarora haha haturi na nera ni gakendo haha rekoritu na ne mane urathi urahinga ni ne ndathekia ni urathi urahinga tulikitie guthoma thoma bro kai Kenya kari thu turakiuhingia ki urahinga kundu guothe to guku gitu hana guburothi to guku ni kundu kuingi na uragani tiga hora bro tiga ihenya kogo toroke roke mbere ki gikuo bururi-ini kurumana ni kurumana niguo kuri guku gia keri kuhenania niguo kuri gia gatatu uragani niguo kuri ni muingi piu aha kogo kurahenanio gukarumanwo gukoraganwo na uici niguo kuri makire maundu maria me guku niguo ni maundu maria guku aya thoma ruone no tharia akire guo muingi piu ba wingihite maundu macio makaingiha muno maundu ni roiga ni maingi maundu macio makaingiha muno arabu na uiti wa thakame akire guo thakame gaitikanga pio gaitwo thakame muno na matira maka na uiti wa thakame ukarumirira uiti wa thakame yeni back to back karumira uiti wa thakame ukarumira uiti wa thakame gugaitwo na gugaitwo ringi iraitwo June 25 yes sabasaba igaitwo ringi gaitwo ingi mutoi yes haya ru ha muharu nwari ki wa keri wa gatatu tugerwa atia ni undu wa gitumi ni undu wa gitumi kiu bururi ni uracakaya bururi ni uracakaya ti uracakaya ni undu wa gitumi kiu bururi ni uracakaya bururi ni uracakaya na ari othe maturaga thiini waguo na ari tugutige makahinyara abutige nikigireka bururi ugacakaya in fact ya guthuguta therefore shall the lad moon ire turero bururi ire turero riu tiri uyu ri ni kwanja gucakaya tandu wahenanio warumanirwo tiri wanjagia gucakaya daisi bururi ni gucakaya tiri ni gucakaya saka kana bururi riu tiri uyu ni gucakaya racakaya riu hau hagitukero te na wari riu ikari kuo tandu bururi wa cakaya ri tiri wa cakaya ri tandu gwikiro maundu macio kuiywo kuhenanio gwitwo thakame ri wanjagia gucakaya thoma riu vacio ringi vacia gatatu riu atia ni undu wa gitumi kiu bururi ni uracakaya tandu gitumi kiu bururi ni uracakaya na ari othe maturaga thiini waguo makahinyara akiri gu bururi tukihinyarite pio tuhinyarite pio tuhinyarite ki muturire tukahinyara ki muhuko tuhinyarite pio arafu nyamu cia githaka na nyoni cia riera-ini na thamaki cia iria-ini ni gukua irakua kogu kora affect indo ciothe ni tandu aki kurumana kuhenania kuiya uragana guita thakame macio mothe tathama ruvasi wengi ngete atia no riri ndukareke mundu arehe thitango mundu ndagathitange uria ungi ni gukorwo andu anyu mahana andu aria mathitangaga muthinjiri Ngai uguo kuhana tathikerie ruvasi agatano ngete atia muhingagwo muthenya no tuku na anabii makahingwo hamwe na inyui that's it kiriguo kuhana twatongoria marahingo ona fi tuhingiirwo ku pa aria mabati gukorwo makiona ri akanta kinya kuhingithio ndorigwo rahingwo ri ndigano nyito marka mogo rahingwo ri utuko na muthenya ona muthenya haria ungiona kiria kira kuhinga ri no kira ho no rahingwo nginya nabii oni othe twero andu othe ri mahingitwo pio guti kurahingwo atongoria na ukahingwo nginya nabii ati muhingagwo muthenya no tuku na anabii makahingwo hamwe na inyui nginya nabii makahingwo muthenya ni karia torona nginya thaise mahingwo tuku aria torona thaise mahingwo tuku taiga turahingwo ingikona gataru kwehura ri uhingirwo
Ngũkũne gatauro na nduma ũhĩngwo. No rĩrĩ ana bingũhĩgwo nĩ ũgwatire tondũ rĩrĩ akĩrĩ o magwo nĩ gũtuonia njĩra mahĩngirwo na ikawa nginya ũtukũ na mũthenya ũtukũ mahĩngwo ũtukũ ũkĩigua nĩ wĩkĩrio kanyamũ ũtukũ ona mũthenya ũkahĩngwo bũrũri basi nĩ mũtumumu wothe ũrĩa ũkĩnyonia njĩra araria ngarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩoiga atũroria kũ nĩ kũhĩngwo ahĩngirwo barũthi tathoma macio ĩkiugĩte atĩa ngĩrĩkia hau augĩte atĩa nĩ ũndũ ũcio nĩ nganina maitũguo naigua nganina u maitũguo maitũguo nĩho nyenda strong concordance na amplified bible tũthoma ciothe hamwe ũrĩa ũbatiĩ gũgũtara rĩ ũrĩa ũbatiĩ gũkuonia njĩra rĩ nĩ kĩraga gũkuonia maitũguo rĩ na nĩ ũbatiĩ gũkuonia rĩ nĩgetha ndũkahĩngwo rĩ tondũ nĩwe mũkũreri agĩkwĩraga ona ti wega ona nĩ wega rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩũru Marko mũgĩte Debora arahokire agĩtuĩka mami wa Isiraeli kwendwo Ngai abararagia marĩ aciari mĩtũrũ-inĩ itũ na nĩ ũru mũno aciari itũ nĩ ũru mũno na ndĩrĩ horo aciari tu physical aciari thĩinĩ wa tongoria aciari thĩinĩ wa maũndũ mothe arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩaria aciari nĩ mũraria kana kũrahĩngĩcamũkirĩte nĩ inyuĩ mũgũkorererwo na nĩkĩo ngwĩrire rĩu attack nĩ atongoria nĩ aciari atĩ attack ĩrĩa ĩkuo nĩ atongoria ũguo nĩguo ngwĩrĩte kĩambĩrĩria nĩ atongoria attack ĩrĩa nĩ atongoria gũkua na ndakora thĩna ũrĩa wĩho nĩ tĩri ugire thaa ici atongoria nĩo megũkorwo makĩnina kuma rĩu nginya June next year. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV njĩtagwo Barũthi wa Thayũ na twĩna Fred Kahura, Director Golden Dreams Land and Properties Limited. Very good. Turakũrehera Sagana Success Gardens. Na nĩkuo gũkũ tũrĩ na niĩ ndakena tondũ ndona jirani ũrĩmĩte nyanya, ngona jirani ũrĩmĩte sorghum, ngona majirani marĩmĩte mbembe, ona gũkũ kũrarĩmĩtwo mbembe. Gũkũ kũrarĩ mbembe gũkũ. Kũrĩa no mbembe. Kũrĩa mbembe. Na ngacoka ngona majirani makĩte. Tarora. Ti kũrĩa wĩragĩrwo atĩ gũtirĩ jirani. Atĩ nĩ gũkũ. Gũkũ kwĩna jirani. Ta rĩu jirani ũrĩa thitima igũrũ. Ũrĩa. Haya ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa ũngĩ. Ũcio. Ũrĩa ũngĩ. Ũcio. Ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa na nginya ng'ombe. Nĩcirarĩithia harĩa hake. Nĩcio iraria. Nĩcio iraria harĩa. Nĩcirarĩithia harĩa hake. Na ndona nĩ tũirigĩte. Nona ũrĩa athondekete wega. Mũciĩ gake. Agekĩra nginya maĩ. Nona kũndũ guothe kwĩna matangi igũrũ. Agekĩra nginya maĩ ũkamenya rĩu. Na nĩ ngwĩre. Gũkũ kwĩna maĩ kũndũ gũkũ. Kwĩna maĩ? Rĩrĩa itangi no rĩa kũricabu. Yes. Kwĩna maĩ. Nĩ makĩũraga. Na no nĩ tũirigĩte. Rĩu rĩ gũkũ rĩ nĩkĩo ũtangĩrĩma. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrĩma. Nĩkĩo ũtangĩhanda. Yes. Kĩu kĩothe ũrona kĩhandĩtwo nĩ majirani no kĩo ũngĩhanda gũkũ. Kũndũ kwĩna thitima na nĩwaciona maĩ mekuo ma baibũ. Na kwĩna taito. Na kwĩna neighbors. Kwĩna neighbors. Mwakauga kwĩna taito. Kwĩna taito. Menya kwĩ magwata indo icio ciothe. Na matigwa taito. Matigwa taito. Eka tũcokere hau. Na kwĩna neighbors. Kwĩna maĩ. Kwĩna thitima. Na kwĩna title deed. Yes. Na gũkũ ti kũrĩa ũthiaga gwĩtia taito gathomerwo. Aca. Mũrata wakwa athiaga kũndũ gwĩtia taito gathomerwo. Nĩ marutire mbia ciothe. Wathiĩ director ngwenda kũingĩra ciake. Director ndonagwo ũguo. Nĩ ũkũmbũkĩte appointment na aca woi. Ndũngĩkĩmuona ũmũthĩ. Ũkona director akiuma agakwĩra wewe. Manas. Ndiaragĩrio ũguo. Kana wakora ile office nĩ athondekio kamera gako kangĩ na thutha. Nĩ mira. Aigua nĩ woka rĩ. Acomogeraga thutha. Gũkũ ti maruta macio. Gũkũ taito ĩho. Kwanja nĩ inclusive. Tareke tũkwĩre nĩ hinya bei ya gũkũ ĩ. Mbere ya tũkuonetie bacon na mĩciĩ na mbere na thitima. Wa mbere tũrendia cash 650,000 ũrĩhe na mweri ũmwe. Installment ya mbere nĩ ya mĩeri ĩtatũ ũrĩhe 7,700 na mĩeri ĩtatũ. Installment ya kerĩ nĩ ya ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ 7,750. Deposit ciringi 200,000 only.
Yes. Na gutire hidden charges. Na tumahe namba cia thimu. Gutiri ingi ona mundu kuongerera. Namba cia thimu no tumanegereria 0798 008 Yes. Na ni yakwa ndio yagwo ni secretary ni guoya. Yes. Kana 0727 004455 na ni yakwa ndikuyo ni mundu ungi. Very good. Yes. Ndukireka tugutware kahora ai. Uthii ukiruragira bururi. Yes. Na meru Riu mundu witu no akiona bacon. Bacon ni eno. Ndoka nguonia nigetha ona mwiroririe mione wega amenye migunda ino ni mitinangie ndigatinangie gioka kuona. Aca. Njoke nguonie jirani wi haha. Uyu ni hana githii. Nikio kia ruma. Tira rumio ni generator. Thitima. Mwanake uri rona agikira haria kau ni gabarabara na kuma gabarabara-ini gaka hari guthii highway-ini ri ni ndagika igiri tu only koguo mundu wa maguru na angikihũthĩra nyingĩ ri nduongerere ingĩ ithatu mundu wa maguru Hũthĩra ithano. Agithio kahora. Kana tiguo. Na nĩ bara ĩragerwo nĩ nduthi, ĩragerwo nĩ ngari, na indo ciothe. Gaka nĩ kamũgũnda kega, kangĩgũrwo nĩ mũndũ wĩ diaspora, mũndũ wĩ Kenya, oke ke mũciĩ wa gũikara na akĩrĩmaga. Ndũgĩũke mũndũ witũ ĩ. Tukuonia handu Mũgĩkũyũ akũigua iganĩire arigainie na ũrĩa ũngĩ mwenzake. Tũrakĩruo tũrĩ a kabira. Acio othe wiraro Kikuyu basi. Ĩtũ tũrakĩoya rĩu handũ ha wiraro Kenya wiraro Kikuyu. Because wiraro Kikuyu sio kũrigana na gũkĩrĩa kĩngĩ tondũ hana ta hau hanyunja gĩcagi. Ũkawĩgũrĩra haha. Na ithuĩ tũkene ũkĩgwatĩra title deed na no tũkũrehe kuma Monday nginya Saturday. Uri okuigua kienda. We are available for you. Ndugitwaririe tuguikerie mafu wegwatire. O rege tumahe namba ya thimu 0798 008 008. Na ti mundu ungi ukuoya. Nenie ni barothi. 0798 008 008. Kana ucio no ukuoya. Kana 0727 00 4455 0727 00 4455. Na yoyo ri nenie guoya ndinayo haha. Oh yes. No ahora hi. Tageria kana iraingira. No tweterira riu. Na ithu tutiri andu a Sarakasi. Aca. No gekeno twina kio. Ni kumenya handu haria turakune. Ni tungiririe guikara naho. No turona reke tugayane. Tukugayane tu. Tokwaria. Kabisa. Twithire uguo makionaga mugunda. No handa matunda. Wanyita horo ucio. Yes. Ugu ni kundu kwega. Yes.